hwaini wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai witu uria utacenjagia na utagarurukaga ndiho na ndina hinya wa Ngai na gikeno kia Ngai witu gigakorwo kiri iguru riakwa na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni njui ni watinda na thayo kuria watinda na ithuĩ nĩ twatinda na thayo kuria twatinda na nĩ tuonete hinya na gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ njoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa twatindania nao kũrĩa Kawangware, arĩa Ngai kĩgongona kĩama egũtwĩhokeire kĩgongona, arĩa Ngai egũtwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Kawangware, na arĩa Ngai witũ egwĩtĩkĩrĩtie makorwo tũgĩthiĩ hamwe nao, tũgĩtungata hamwe nao. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Arĩa mekumĩte kũraihu no nyonire andũ twakĩrutaga wĩra na wa Patricia, Ngai agĩkũrathime, na mũtumia ũcio mũrata waku ũgũkũrehete wa kĩrigiti, na ndiraririkana wanjĩra etagwo atĩa. Ngai akĩmũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Na arĩa angĩ othe manyandĩkĩire message mekumĩte kũndũ gũtiganĩte, Ngai witũ amũririkane tu na amwende, na ũguo tugire nĩ tuohorwo korokoro-inĩ nĩ tuohorwo, noguo tugire nĩ tũhingũrĩirwo. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũcoka harĩa tũthomire Kawangware hanini, nĩ tondũ hihi wa andũ matanahota gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩu, nĩgetha tũmahe thimu yuma kĩ na tũmere tũthomire ũhoro wa kĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega o hanini tu, nĩgetha tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kĩai tũhoe. Nĩ twagwĩtigĩra mũno na twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani. Mwathani tũheage hinya, Ngai no tũheage ũhoti, tũheage ũũgĩ Mũthamaki, nĩgetha tũhote kwaria kiugo gĩaku na tũhote gũgũtungata. Nĩ thengio nĩ gũtindania na ithuĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na watwĩhokera mũthenya ũyũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke makũgocithie. Maũndũ marĩa tũkũhunjia nĩ maku, reke makinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Kiugo kĩrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke gĩkorwo gĩ kiugo gĩaku. Eheria ũmwĩrĩ thĩinĩ wakwa, eheria mwĩtĩo wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame thĩinĩ wakwa, eheria Ngai kĩgongona kĩama hinya wa ũmũndũ thĩinĩ wakwa, wĩkĩre hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai, na nĩcio Mũthamaki wa thamaki ndathĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩcio ndathĩrĩria thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa, na nĩcio ndathĩrĩria thĩinĩ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, na nĩ njũĩ nĩ gũthura ũthurĩte na ũkanyamũra. Reke ndigagũconore na ndigaconore wĩra ũyũ, na nĩ tondũ nĩ waku Mwathani. Nĩ njũĩ thũ no ciũke na njĩra nyingĩ, thũ no ciũkĩrĩre wĩra ũyũ na njĩra nyingĩ, no tondũ wĩ Ngai mũrũi wa mbara, ndwagĩrĩra mbara ciothe no kahotanĩra. Nyitaga na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke maũndũ marĩa tũrĩaragia magakoragwo nĩ maku na magũkũgocithia. Heaga rũrĩmĩ rwa kuohora na ũheage rũrĩmĩ rwa kũrathima. Kĩrĩa ndarathima ũkarathima nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, kĩrĩa ndohora ũkohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njemo nĩ nyingĩ cia mũcukani iria ingĩcema mwĩrĩ ũyũ. Ndũĩrĩra mbara ciothe Mwathani, na ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũhe roho wa ũtaũku. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani ũthurĩte na ũkanengera moko-inĩ makwa, nĩgetha gĩthikĩrĩrie na kĩnjigue. Mũthamaki ndũkanareke ngorwo ngĩhĩtithia ona ũmwe njĩra, nĩgetha ndikanae gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na njikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kona ciothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Mũthamaki nĩ ũneanĩte wĩra waku na ũkaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church ona Theophilus TV thĩinĩ wa kona ciothe thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, na nĩwe njetereire kuona ũgĩtũhotanĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩwe njetereire kuona ũgĩtũhotanĩra internationally, na ngetĩkia wĩ Ngai na nĩ ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Cioho ciothe Mwathani, kiugo gĩaku gĩtwĩrire nĩ tuohorwo na nĩ tumĩte korokoro-inĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ thengio nĩ gũtũhingũrĩra na gũtũruta korokoro-inĩ. Arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ya mĩrimũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ya mathĩna nĩ mahingũrĩirwo. Ngai mũthamaki wa thamaki, ũroteo na ũrokumio, na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetia ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩwe, na ndetio taũku wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũtũteithagia, ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthingu waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtheru waku. Nĩ ndanyiha Mwathani, ngĩkũririkania nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũgũkenia na gũgũtungata, ma kwaria mũgambo waku Mwathani. Nĩ nduĩte matua ma kũhunjia thĩ ĩno yothe, nĩ nduĩte matua ma kwaria mũgambo waku, na nĩ nduĩte matua ma kũruta wĩra ũrĩa ũkũnjatha ndute. Nĩ thengio nĩ thiri iria ciothe ũhete cia ũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa mĩgambo ũnjaragĩria nayo matũ-inĩ makwa, ona kũhingũra maitho makwa ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũroteo na ũrokumio. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Ndenengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũndeithie na ũmenyerere. Menyerera mũciĩ wakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa Mwathani. Ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Reverend Rachel mũthamaki wa thamaki, ndamũneana harĩ we Ngai. Torania mbara ciothe Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Athuri aya Mwathani na atumia aya tũgomanĩte nao haha, me moko-inĩ maku Mwathani, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, me moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku. Maũndũ marĩa tũrĩrĩkanagĩra nao twĩke, tũtongoragie. Maũndũ marĩa tũriugaga tũtigwĩka, tũtongoragie Ngai. Kĩrĩa tũrĩohoraga ohoraga, kĩrĩa tũrĩtheragia ũgatheria, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Reke ngwatanĩro ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩrũme na ĩtũũre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo na ũhumbũrie atũmwo ithano. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere, igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa, nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno, nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana, nake
Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwathacia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ thengiũ wa irimũ nĩ kũndehera tũmaĩ twa ndimũ. God bless you. Amen. Nĩ kairĩtu gakwa karandehera tũmaĩ. Nĩ ndĩraruruma mũno thikũ ici, tiũĩ kana nĩ gũkũra kana nĩ thauti nditũ, na mĩmero nĩ ĩkũhanĩte ta ĩngĩthiĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku na ti kawaida yakwa kũra mĩmero, no ndĩrarĩ na kahomaira karatengeranĩtie na niĩ mũno, na no niĩ ndĩrerogire kũnyua tũmaĩ tũhehu na ndinyuaga indo cia firiji, ndirakora nĩ nyuire. Mwathani arogocwo. No nĩ George Kĩari ũratũmire nduĩke tempted kũnyua gacoda kahehu, angũrĩire kanyama, rĩu ndĩraharũrũkia na gacoda kahehu, nawe kandwarĩte ngakinya, Ngai akĩrĩ o mũtugi. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ twatinda wega thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na nĩ twatinda na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ tũthomire kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda kũ highlight o ciugo nyinyi na thĩinĩ wa Atũmwo 5 kwambĩrĩria 17 gũcokera na gũkindĩra ciugo icio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, nĩ tondũ hihi warĩa mũndũ ũtanahota kũnyitanĩra na ithuĩ na no ende kũmenya ũrĩa gwatinda, nĩ njũĩ okorwo kĩrĩa nĩ gĩkĩoirwo wega ũrĩa kĩagĩrĩire no mũgũciona YouTube-inĩ, na nĩ ndirorete no nĩ njũĩ nĩ ngũrora, na Ngai witũ no egũtũteithia. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5, na ũririkane rũcinĩ tũgũthomete ibuku rĩrĩkũ rĩrĩa tuma mahau-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai witũ no mũtugi. Tũthomire thĩinĩ wa Atũmwo 5 kwambĩrĩria 17 kũrĩa itũra rĩa Theophilus Church, itũra rĩa Kawangware. Atũmwo 5 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 17. Kiugo kĩa Ngai gĩkugaga atĩrĩrĩ na kĩroiga atĩrĩrĩ ona ndagĩka-inĩ ĩno, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩũkĩra, na arĩa othe marĩ hamwe nake, nĩo arĩa a thiritũ ya Asadukai, makĩigua ũiru mũno. Mwathani arogocwo mũno. Tũkwaragia na andũ a Ngai na tũkoiga roho wa ũiru nĩ warahũkaga na nĩ warahũkĩte. Mũrũ wa ithe witũ Paũlũ akĩaria kiugo gĩkĩ, nĩ roho wa ũiru onire nĩ wambũrũrũka gatagatĩ-inĩ ka athĩnjĩri Ngai. Roho mũũru ũkĩarahũka, roho wa ũiru, akĩigua ũiru mũno. Ndaigua ũiru mũno rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ. Na thutha wa ũiru ũyũ wothe, na thutha wa thĩna ũyũ wothe, ona mamaikithia korokoro, hinya wa Ngai witũ no wonekanire. Na no ngwĩraga kanitha, gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũndũ mũthingu wa Ngai ahutio, nĩguo igũrũ rĩambũrũrũkaga na nĩguo rĩtũmanaga mbara thĩ. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Paũlũ manyitirwo magĩikio thĩinĩ wa korokoro, nĩ tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa wambũrũrũkire thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai. Makĩnyitwo na magĩikio korokoro-inĩ, makĩnyitwo na makĩohwo,
magithinekanio kuu njera thiini. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, mamaikia korokoro-ini ati hindi yo noguo nake muraika wa Ngai ahiukire. Mwathani arogocwo muno, agithie na akimenya ni nguthie kurora andu aitu gitumi kiria giatuma mahingirwo na maikio thiini. Tugukiugaga atiriri ariu na ari aithe witu, roho wa uiru uria tuhingiirwo thiini waguo ni andu aria matuohaga nigetha tutikae guthie na mbere magatunyita na igongona cia uiru ciogo na uraguri na uhoi wa mihianano ni tuhinguriirwo. Mwathani arogocwo. Athinjiri Ngai aya matiataukagwo ati Jesu ni oimite kaburi-ini akoima kuri aria akuo na niwe wari na bungoro cia kuhingurira aria othe maikitio korokoro-ini ya uiru. Uguo ni ari na cabi ya Paulo Jesu Kristo na Saitani na athinjiri Ngai matiataukagwo ati Jesu cabi cia guoko-ini gwake. Uguo no nginya angiatumanire, no nginya muraika wa Ngai angiatumirwo aharũrũke kuria korokoro-ini iria na thie ohore aria mohetwo. Nitukwaragia na andu a kanitha wa Ngai na tukerana atiriri, gatagati-ini ga korokoro ciothe tuikitio, thina wothe tuikitio thiini waguo ni tuhinguriirwo. Uguo ni wega mundu amenye ni muhingurire, wi hari uri umenye wi muhingurire. Korokoro wikitio ya mirimu wi muhingurire, korokoro wikitio ya mathire wi muhingurire, tondu mwene cabi ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo muno. Ni wega ni tondu wa kwihoka Ngai na kwirigirira Ngai maundu-ini mothe na kumenya roho wa uiru ni wambararite iguru riaku, tondu thu ciaku itireciragia na itiramenyaga ati no ukinye hau ukinyite na no ukinye rebo-ini yo ukinyite. Uguo roho wa uiru ni wambararite na ni wona roho wa uiru wambiriria ku, wambiriria kigongona-ini kia Ngai, wambiriria kuri athinjiri Ngai nigetha mahotomie kioneki kia mundu ugwitwo Paulo, nigetha mahotomie utungata wa mundu ugwitwo Paulo. Uguo kigongona kia uiru no kiambiririe nginya hau uri, wambiririe kuiguira mundu ucio muriganetie uiru, wambiririe kuiguira mutungatiri ucio uiru, wambiririe kunjiguira uiru, wambiririe kuiguira kigongona giki gia Theophilus TV uiru. Roho wa uiru wambururuka, ndirenda gukuririkania ngwire niguo muthiro waku na niguo thoni ciaku ikuonekana, niguo hinya wa Ngai ukuonekana muno na niguo torania wa Ngai ukuonekana muno, nawe wikare wi thoni-ini na wikare wi muohe kigongona-ini kiu kia uiru. Roho wa uiru wambururuka kuri athinjiri Ngai, roho ucio kinyita Paulo no kimuikia korokoro-ini thiini, ukimuthinikania kuu thiini, makimaikia korokoro-ini mari na rutwa riangi, makiohwo na makihingirwo tondu roho wa uiru no wambururukire. Ni andu aigana mana kuiguira uiru ni tondu wa mikire yaku ya maundu, ni andu aigana mana kuiguira uiru ni tondu wa muthiire waku, ni andu aigana mana kuiguira uiru ni tondu wa refu iria Ngai witu agukinyitie. Ni tugukiranaga na kanitha atiri tuhunjagia na andu twi hamwe ati gatagati-ini ka uiru uria wambururukite iguru ria kiria Ngai akurathimite nakio, we ni uhinguriirwo no guthie na mbere na kurutira Ngai wira. Mwathani arogocwo muno tondu ni kuohorwo wohoretwo. Uguo witikie wi muohore, noguo witikie wi guoko-ini kwa Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo. Mamaikie mamanyitithio na mamaikie korokoro-ini matiamenyire iguru ni riambiriria bara na roho wa uiru. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga ati thiini wa Kamũra-ini ka 19, no muraika wa Mwathani akihingura mirango korokoro utuku akimoimia nja akimera atiri. Bwana asifiwe sana. Ndakwira mundu muthingu ahutio iguru ni kwambururuka ria mbururukaga. Jesu mwene cabi agituma araika akimera harurukai kuria korokoro-ini iria ni kuri andu a uthamaki witu manyititwo magaikio kuo na riu me thiini wa korokoro-ini, na kiria kiambururukite kuo ni roho wa uiru na roho wa rumena nigetha matikae kuhunjia kiugo kia Ngai hindi ingi. Mwathani arogocwo. Araika nao magiathika magithie makihingura mirango ya korokoro utuku makimoimia na nja makimera atiri. Mwathani arogocwo. Kamũra-ini ga 20, thiei mukarugame hekalu-ini muhe kirindi mohoro mothe ma muoyo uyu, tondu ni wohorwo ri thii ukeyonanie kuri athinjiri Ngai. Jesu witu ahonagia mundu akamwira thii ukeyonanie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa oigire kirutagwo. Na waya mirango ya korokoro yahinguka
moimio nja makirwo giai na hinya ari na ari ithe witu muthie kuria mukarugame hekalu-ini thiini muhe kirindi mohoro mothe ma muoyo uyu na mutikae kuhithirira kirindi undu ona uriku mutikae kuhithirira kirindi giki uhoro mukihe uhoro uria utarie na uria uhana no ririkana andu aya mekirwo hinya ni araika tondu ni mekunyititwo na magaikio korokoro-ini thiini ni tondu wa roho wa uiru no ume hari muthuri waku uiru no ume hari mutumia waku uiru no ume hari uria muciaranirwo nake no ume hari uria mwitanitio nake no ume hari nyaciaraguo no ume hari father in law no ume hari mundu o wothe no ume hari your brother no ume hari your sister in law na no mende gukuoha nigetha uture utegutherema na uteguthii na mbere na no mende wage kwaria uhoro wa thamaki wa Ngai uguo uiru no ume miena yothe na yumaga ruhuho no nawe riria wahutio iguru ni kwambururuka ria mbururukaga tondu athinjiri Ngai mahutia mundu ugwitwo Paulo na makimaikia korokoro niguo araika matumirwo no horo ni uma muritu muno na ni uma horo mwega muno tondu kiugo kia Ngai gutwiraga atiriri merwo mathii makarugame hekalu-ini maikirinde mohoro mothe ma muoyo uguo niguo maikire na niguo mathire kuhunjia niguo mathire kwaria na makiaria uhoro wa thamaki wa Ngai mwathani arogocwo mandiko makiuga makoiga atiriri thiini wa komeni ga 21 ndathi hiuhitie no ku highlight nao maigua uguo magitonya hekalu-ini ruoro rugitema magiitika kurutana uhoro no riri muthinjiri Ngai uria munene ona aria mari hamwe nake nimokire makiungana kiama ona thuri othe aria athamaki a ciana cia Isiraeli makirekia andu kuria atumwo mahingiirwo mamagire matirataukwo ati andu aya ni manyitirwo ati andu aya ni marekirio ni mahingũrĩirwo korokoro-ini no makirekia andu nigetha mathie mamagire makirekia thuri ya kiama makiungania thuri ya kiama nigetha andu aria mathie mahingũrĩrwo no ni hari undu njirire kanitha wa Ngai na niho ngwendaga tukinye mwathani arogocwo no riri anene a makanga makinya makimaga kuu korokoro-ini magicoka makirehe uhoro bwana asifiwe sana uhoro uma haha muno na mwari wa ithe witu ni gutumanitwo guke kurorwo kana korokoro-ini ria waikirio urio kuu korokoro thiini ni gutumanitwo guke kurorwo kana wafutwo wira ni wakuire ni thina kana ni wahurikirio githira kana uhunyukite nginya ha ni gutumanitwo guke guthuthurio na guke kurorwo kana hihi ni irona gia kuria kana ni irona gia kunyua makanga tukugaga ni andu aria matamakaga na nimo mahuthikaga ona kunyita Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na nikio Paulo ni tondu wa kwagirwo kiene ni tondu wa kwagirwo gitio egutumirwo makanga mathie makamarore kana mekuria thiini wa korokoro tondu saitani akunyita guikia korokoro riu areciria we gutura korokoro-ini yo ndararirikana Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe okuite safi na ni uhingũrĩirwo komba korokoro-ini yo nigetha warie uhoro wa thamaki wa Ngai muthenya umuthi ngwenda gukwira atiriri hari andu iraguthinikanĩtie igagutiga tiho igugukora na hari andu iragutigite tiho igugukora maratigite makuoha na njira ya gukuhatiriria na njira ya gukwagithia hinya na njira ya gukubuta wira na njira ya gukwagira kiene na njira ya kumomora ibada ciaku saitani agatigirira ni watindikiririo kona-ini na agacoka agatuma agent ciake nigetha ciuke iruthiririe irore cione uria uhana magiuka magakora muraika wa Ngai ni okire na kuguthagutha akwira muru wa ithe witu Milka Gitau mwari wa Milka ne mwari wa ithe witu Milka Gitau Milka Guma Tisiko Blessed Mary Nelson umai guku tondu ni muhingũrĩirwo mwathani arogocwo no ni hari ndu mwegwiraga kanitha wa Ngai andu acio matikwaga guka na matikwaga gukinya no mageciria maroka kuongerera mwaki wa mathina magakora we ni wirathimĩirwo na maguru maku ni merekeire hekalu-ini ya Ngai na mathie na kanua gaku kambĩrĩria kuhunjia uhoro wa muoyo wa gutura tene na tene mwathani arogocwo muno uguo thu iria irakunyita igakuoha
nĩ ciĩrwo nĩ ũhingũrĩirwo. Arĩa mararuta magongona maritũ mũno, magakũhũra na kĩgongona kĩa rejection, magakũhũra na kĩgongona kĩa ũmaraya, magakũhũra na kĩgongona gĩa gũtũma ume wega-inĩ wa Ngai, mere nĩ ũhingũrĩirwo, na rĩu nĩ ũrũgamĩte na magũrũ maku wega, nĩgetha ũhote kũhunjia mohoro mothe ma muoyo ũyũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Makanga nĩ matũmĩtwo moke mamenye hinya waku umaga kũ, moke mamenye ũtorania waku ũtoranagia atĩa, tondũ ona wakĩohwo no ũrohorwo, tondũ ona waikio korokoro-inĩ no ũhingũrĩirwo, tondũ aya roho wa ũiru ndũrataũkwo nĩ mũrutĩre wa Ngai witũ wa wĩra. Mwathani arogocwo mũno. Gũtiramakania itũra rĩaku rĩkuohete atĩa, gũtiramakania andũ anyu makuohete atĩa, gũtiramakania arata makuohete atĩa, ona gũtiramakania ũbangĩirwo atĩa nĩ kĩgongona kĩa ũiru, tondũ kĩendaga kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthĩnjĩri kĩendaga gũtuĩka nokĩo kĩratawara, na nokĩo kĩna hinya, na nokĩo kĩroiga, no gĩtiramenya nĩ kĩoimire wega-inĩ wa Ngai tene, na rĩu wega wa Ngai wĩ moko-inĩ ma Paũlũ kũgerera Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũhotani nĩ wa matu-inĩ, tondũ Ngai arũthagĩrĩria ngoro ya mũndũ. Ngai arũthĩrĩria ngoro ya Paũlũ na akarũthĩrĩria ngoro ya thĩnjĩri Ngai, akahotanĩra Paũlũ ona ikĩtio korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo makanga nĩ matũmĩtwo, na makanga makinya kũu rĩ, nĩ manengeretwo cabi, na nĩ makorire mĩrango ĩ mĩhinge, na nĩ makorire nginya thigari irũgamĩte hau kũrangĩra Paũlũ tondũ nĩ matigĩrĩire nĩ maikio. Ũguo nĩo mahingũrire cabi. Aya nĩo mena cabi cia kwa ngoma, tondũ mareciria nĩo mena cabi cia ũtũũro waku, mareciria nĩo mena cabi, Mwathani arogocwo, cia ũtonga waku, mareciria nĩo mena cabi cia ũthii wa na mbere waku, no nĩ merwo nĩ umire tene ona gwĩkũhinge, tondũ Ngai mwene hinya wothe niwe mwene thingo, niwe mwene huho, niwe mwene mĩrango, niwe mwene ndirica, na ndarĩ handũ atangĩtuma njĩra, tondũ Ngai ũyũ atumaga na acokanie ũrĩa hoima. Ngai ũyũ atumaga njĩra nginya maaĩ-inĩ, Isiraeli rĩgakĩra, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Makanga makinya makĩmaga kũu korokoro-inĩ, magĩcoka makĩrehe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tamaka mũndũ ũragũtigĩte harĩa mũrimũ-inĩ na agatiga uga atĩrĩrĩ, hĩ nĩ ng'ania warwara ũguo ĩ, ũyũ nĩ witũ na Ngai, ũyũ nĩ gũkua, nĩ tũhotanĩte, tondũ nĩ atũgiĩte kahinda karaihu. Nĩ aingĩra thieta ĩ, arorete gwĩkwo operation, hau ndetobora, nĩ twarĩkia wĩra. Ũkaingĩra operation, ũkoima ũgĩthiaga na magũrũ, ũkĩinaga rwĩmbo ruotoria, ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ. Magĩtũmana moke marore kana ithandũkũ, makanga magatũmwo moke marore kana ithandũkũ nĩ igũre. Haleluya. Moke marore kana hihi mathiko nĩ ma Saturday kana nĩ ma Friday, tondũ Saitani angĩũrio tũngĩrĩa thike ithuothe, no tũtigũthikwo nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makanga magĩtũmwo na makanengerwo cabi, na makerĩrwo wega gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũrarĩ, na thieta ĩrĩa ũraingĩrĩtio, magakora nĩ ũrainũkire hwaĩ, na wĩ kĩgongona-inĩ nĩ ũthire hekarũ-inĩ kwĩyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na ũkĩruta kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, na ũkĩrutana ũhoro wa mohoro mothe ma muoyo ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo ngwĩraga kanitha atĩrĩrĩ, nĩ gũtũmanĩtwo gũke kũrorwo kana hihi makũroga nĩ warogekire, kana hihi rĩ ũthii wa na mbere rĩ wĩ moko-inĩ maku, tondũ maratigĩrĩire atĩrĩrĩ nĩ moha ũtonga waku, nĩ moha mbeca ciaku, nĩ moha ũthii waku wa na mbere. Magakora atĩrĩrĩ marohete tũcumbĩ twĩrĩ twa ciringi 5, magakora rĩu ti tũcumbĩ, ũrendia mĩtu mĩingĩ, ũrendia maguta maingĩ, ũreka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Makarigwo ũũ nĩ atĩa, mũndũ tũrahingĩire na nĩ ithuĩ tũrarĩ na cabi cia korokoro-inĩ ĩrĩa ararĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena cabi cia ũtũũro waku, no rĩu nĩ atunyũkithie ci moko-inĩ ma Jesu Kristo. Ũguo nĩ tũhingũrĩirwo, nĩ tumĩte korokoro-inĩ icio, nĩ tumĩte korokoro-inĩ cia mathĩna. Ona kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ kiumĩte korokoro-inĩ cia mathĩna, okorwo nĩ kĩrahingĩirwo nĩ ngoma na andũ ake na athĩnjĩri Ngai arĩa me ũiru,
aria mendaga gutuike no ni tuhinguriirwo na riu haha muratuona tiho turi hena haria Ngai witu atwerekeirie na ndungata ici cia Ngai nigetha tutungate Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga ariu na ari ithe witu mwathani arogocwo muno na makanga ni megutumwo moke matuirie mamenye muroiga atia na mamenye murutire wanyu wa magongona no gutiramakania matietaukwo maundu marikikaga marorete uguo maundu marikikaga mangethetie utoro waku nduri moko-ini ma mundu safi iria andu mena cio ciaku ni macigite thi Saitani akiendaga na atekwenda safi mundu uria wina cio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na nikia kuhingurire cioho-ini ciothe cia mathina nikia kuhingurire kuima cioho-ini ciothe cia mirimu ukoima cioho-ini ciothe wohetwo nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no ririkana makanga ni matume moke otwirio moke wonekane kana hihi wohwo ni wohekete mere wendu ohekaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani arogocwo tareke tuigue uira wa makanga makiruta uira waku tondu ni mararuta uira waku iguru riaku na ni kuri no uria maroiga mandiko maroiga atiriri na niguo megutwiraga makiuga atiri twakora korokoro iri hinge o wega ugai amen andu aria twamanyita kuria korokoro-ini twamaikia ri twakora korokoro iri hinge o wega mwathani arogocwo na makaruta wira mwega muno wa thigari citiakomete ciaraire irungie mandiko moigaga atiri thiini wa ibuku-ini ria tumu ati aria marangiraga camu acio ni aria kari muno bwana asifiwe acio nginya matigikomaga marara makiriamira nigetha toro ure na kunyua kahua karuru tondu makoo maneanitwo kuri mikore ria miruru muno no ngithio kome hanini no mukoro cio no uhituke nawe aya ni andu akari tareke tuigue uira wa makanga makiuga atiri twakora korokoro iri hinge o wega nao aikaria ri tathikiriria mekurungie o hau mirango-ini no twarikia kumihingura ri twakora gutire mundu thiini tondu ni uhinguriirwo thiini wa ritwa ria Jesu agent cia ngoma iria iratumwo turo-ini waku cirerwo na ikaheo mafu ya gwaku na ikonio kuria uhingiirwo na kuria uikeirio ati tondu ni urutiirwo magongona maritu muno ma kihumo giaku no matiramenya ni uhinguriirwo ni mwene hinya uguo maratigite ma kuhingira maratigite ma guthinikania korokoro-ini na magatiga mekira mirango ya igira makoiga uyu jeni nduati ndakoimira nituoha uturo wake nituoha ciana ciake nituoha military nituoha jeni nduati nituoha ni munderitu nitwamoha andu aya na twatigirira nitwamaikia thiini wa korokoro na riu acio matigwiteithia ringi ithuĩ nitwarikia wira na riu ihinda ni ikinyu makanga matumwo moke mang'etie ituoha Bishop John Githiriri gwathire atia muraika arokire na ramugutha ramwira arahuka nigetha uthi urugame hekalu-ini ukahunjie kiugo kia Ngai mutura muoyo ukaheane uhoro wonene wa Ngai witu makanga mena uira ati fiu tathikiriria uigwe ira makanga makiuga atiri twakora korokoro iri hinge mwathani arogocwo o wega uguo ni kuga atiriri na gutire mundu atampete na safiriku gutire mburu tione mwe yahingurite gutire handu honanagia hena star ya kuhingura mirango eyo kana screwdriver ya gukihingura makorire rimo hingie wega bwana asifiwe sana nao aikaria mekurungie o hau mirango-ini nacio thigari cio tuku tutinakora ikomete tukorire marangirite ucio ni wira wa makanga haleluya bwana asifiwe sana maria wira uria mararuta mekurungio hau murango-ini no twarikia kumihingura ri twakora gutire mundu thiini bwana asifiwe thoni iria Saitani arenda gutuikia thiini wacio nitumite korokoro-ini ya thoni tutiguikara thoni-ini icio bwana asifiwe sana ni tondu nituhinguriirwo ni uhinguriirwo ni mwene kihinguro na niwe Jesu Kristo Paulo ni gutumanirwo matumanirwo muraika wa Ngai agithie akimahingurira korokoro bwana asifiwe korokoro rio hingiirio thiini wayo ni ahoi mihianano makoha meciria maku nigetha ndukae gwiciria makanyita nda yaku makamirumia nigetha ndukae kugia ciana
makanyita mugongo waku uturia turaga na magaguikia ruo-ini rwa korokoro, magaguikia ruo-ini rwa uthata, magaguikia ruo-ini rwa muthemba wothe, magaguikia operation-ini thieta-ini nigetha turi wikagwo operation mere ni uhinguriirwo na ni umite korokoro-ini yo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Magogona mothe marutitwo nigetha uturio na mathiri, uturio terethaga uguo ta ngari kuri mbura, uture wi ngombo ya mathiri mere ni wohoretwo na ni uhinguriirwo koima korokoro-ini ya mathiri maria wi thiini wamo. Jesu witu ni okite na safi na ni ekite maundu mega na makanga ma no mekuruta wira moige ni tuthire ithui na tweyonera na maya maitho maitu mariraga maya mariraga tuona uguo na ni ithui tuma na safi ni uira wa makanga ni ithui tuma na safi na twina uira murango ucio ndukuhutitio ni mundu tuonire wi muhingi u na maya maitu mariraga na twatigirira thigari ci hau thigari ciuma hau tucionire uguo ri andu acio ni turetikia moima kuu thiini na mari na witikio no twathie twahingura. Bwana asifiwe sana. Twakora gutire mundu thiini, twathie kuhingura twakora gutire mundu thiini. Bwana asifiwe. Magogona mothe marutitwo ni tondu witu, marutitwo ni kigogona ni igogona cia Ngai, ni Ngai cia Bali, makarutira kigogona kia Ngai mutura muoyo gitinginyitika na gitingiikika kuria korokoro-ini thiini. Mwathani arogocwo ndikihinguriirwo. Mbica cioetwo ciaku riu mbica ititindaga igitwarwo go-ini tene uria ciarutagwo ati ugakora mundu arethana na mbica yaku album yaku nigetha oya mitware kwa mundu mugo riu rutagwo guku Facebook-ini na ikarutwo mitandao-ini na kwanjia koima ithaka ikaneanwo. Mbica ciothe ineanitwo citu na ciaku ineanitwo na cia ciana ciaku irutitwo o kuria irutitwo gutiramakania kuria cikitwo kuria rungu rwa iria ukahingirwo kuo nigetha ndukae kumira. Mwene safi ni Jesu Kristo na niwe ui kuria kugerera iria-ini riu, niwe ui kuria gereire iria-ini riu agoka agakuhingurira na agakugutha agakwira uma na guku wohetwo guku rungu rwa mai ni wohorwo thiini wa ritwa ria Jesu ona mai ti ma saitani. Bwana asifiwe sana. Nguo ciaku cioetwo igathi ikahingirwo kundu nigetha uture na roho wa uguruki ni uhinguriirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo magogona mothe marutitwo iguru ria andu a Ngai ni mathatu na ni mathiru thiini wa ritwa ria Jesu witu. Kioho kiria wohetwo thiini wakio ni uhinguriirwo. Korokoro-ini ria yothe uikitio ni uhinguriirwo muno na mwari wa ithe witu. Ngai twaro tuteithia na ni uira wa makanga macio umenye matiri utiganu na aria mathia guikia Danieli irima ria miruthi matiri utiganu magathie makamuikia na miruthi ikamarora uguo na ikamenya na inyuĩ rũciũ ri ni inyuĩ mugakorwo muirio ciakwa. Danieli agagitigwo kuu o mageciria makanga mageciria ni mahonoku muno o matiriagwo ni muruthi tondu ni amwena wa muthamaki ni amwena wa thĩnjĩri Ngai makainuka. Danieli akarara o makanga macio magacoka kuo magathi kuruta Danieli akoima makagucio ni muruthi. Mwathani arogocwo tondu ni uhinguriirwo ni tuhinguriirwo ari na rithe witu. Itikia ni wohoretwo na witikie biu wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu na wira wa makanga ni ukuoneka. Makanga turamatua agent cia daimono ni ikuruta uira ciuge ithui ni tuthire na turatigirire mundu ucio ri kwi mathina moka kiumia-ini giki. Thai mathina maria marangorete kiumia giki ndigũtinda ngĩkĩmagweta mũno marĩ ma kũhotomia ũtungata wa ũmũthĩ na nĩ mathĩna maritũ mũno mangĩ tũtitindaga tũkĩaria no nĩ gũkĩrĩ amwe tũgĩcĩte namo na amwe nao. Ngai toro tũteithie ni na ithe witũ tondũ Saitani ndaretĩkia atĩrĩrĩ ũtungata ũyũ wa Friday nĩ ũkũgacĩra no ndararirikana atĩrĩ nĩ ũhingũrĩirwo. Ndararirikana hakumbuki. Bwana asifiwe sana. Saitani aratengerania nawe utuko na muthenya. Uira wa ma korwo ni Saitani irorio gutingiuma mahoya umuthi kungimana kiagago kiingi muno ni ndu wakuma Jumatatu, Tuesday, wakeri wa gatano mwanya na hamuko no mundu mwega no turi ahingurire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni tukurugama na ni tutuite matuo mega na marumu ma kurugama kiugo-ini kia Ngai tondu makanga marenda gutigirira ni twaikio korokoro-ini.
Saitani arenda gutigira nitwaikio korokoro ni roho wa uiru wa thĩnjĩri Ngai. Uyu ni uiru wa thĩnjĩri Ngai niguo maandĩko maroiga. Makĩiguĩra Paulo uiru. Bwana asifiwe sana. Ati maandĩko maroiga atia? Tutinakora twakora gutire mundu thĩinĩ. Take tuthome kamũraini ga 24. Nake mũnene wa hekalu ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio wao meciria ũrĩa ũrĩgĩcoka gũikara. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa maiguire ũira wa makanga, na nĩ makanga matimakaga, na nĩguo ngwĩra andũ a kanitha wa Ngai, na noguo ndĩramwĩra ona ũmũthĩ, ũndũ wa gwĩka mũndũ haibũ ũtũmagĩrwo mũndũ iria a Barnabas ni tondũ matiraconoka na matiramaka moke magũconorithie. Na nikio kuona makienda gũconorithia Jesu Kristo athĩnjĩri Ngai na andũ a kĩrĩndĩ moigire mohorerwo Barnaba kĩmũkora kĩmakanga kĩnene kĩburoga kĩnene gĩtiramaka no gũtiramakania nĩo marĩconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nake mũnene wa hekalu ona athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩrĩa maiguire ciugo icio makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio wao meciria ũrĩa ũrĩgĩcoka gũikara. Makĩrigwo rĩu nĩtũramaiguĩrĩire ũiru, nĩtũramanyitithirie na tũramaikithia korokoro-inĩ na matirĩ kũu korokoro-inĩ thĩinĩ. Rĩu gũgũikara atĩa? Rĩu tũgũcora atĩa ũngĩ? Aya nĩ acori. Rĩu nĩmaingĩra ningĩ tũmĩkawa-inĩ na nĩ sadaka mararĩa magĩcora ũrĩa wĩra wa Ngai ũkũhotoma. Urotoma no haragane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũgĩcorera wĩra wa Ngai ũru, ũkĩbangĩra wĩra wa Ngai ũru. Nĩmaikaraga na menyita harĩ tũgwĩka atĩa. Rekei tũmaiguĩrĩre tha. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Igĩthirĩ nĩ arema. Tũgũthiĩ kwĩ mwana wake. Rekei tũgerie mũriũ. Magĩũka magakora mũrũguo nĩ ahingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Onake nĩ mũtoranĩrie nigetha mwĩhĩtwa wa Joshua rũgame. Niĩ na nyũmba yakwa yothe ndĩratungatĩra Ngai. Tũgũthiĩ kwĩ mũriũ, tũgũthiĩ kwĩ mwarĩ, tũgũthiĩ kwĩ mũtumia wake. Magakora nĩ nyũmba yothe ndigicĩrie. Bwana asifiwe sana. Tamaka ũhingũrĩirwo hamwe na ciana ciaku. Ndũkarakarage nĩ ciana icio ciaku. Ndũkanegenage nĩ ciana icio ciaku. Ũrathimĩtwo hamwe nacio. Tiga kũrakara nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku. Ũhingũrĩirwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũraini ga 25 nigetha tũrĩkie. Hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, marũgamĩte hekalu-inĩ makĩruta andũ ũhoro. Na nĩkĩo kĩratũmaga manyitwo maikio korokoro-inĩ matikahunjie. Hagĩũka nyahea na mũruti wa ũira mwega. We Pastor Rithire, Pastor Rachel, andũ acio mũracaria rĩ, andũ acio mũranyitithĩtie nigetha matikahunjie crusade, nigetha matikahunjie kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndamona na maya makwa marĩraga mekũrĩa kanitha-inĩ makĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Na nyona atari andũ arĩa maheanaga ũhoro na arua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hagĩũka mũndũ wa gũkinyia riboti. Inyuĩ Bishop Mwathani arogocwo. Ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani Jesu Kristo nĩ ahonoketio. No ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio ũranyitithĩtie ũgaikithia korokoro rĩ, mekũrĩa makiuga Jesu nĩ Mwathani. Mekũrĩa hekalu-inĩ. Ndakorwo mahunjĩtie ma. Nĩwona andũ arĩa maheanaga ũhoro ũcio. Acio nĩ Njoki Rahabu na Rosemary. Ndakorwo mahunjĩtie na George Mariga. Ndakorwo mahunjĩtie. Mũramanyitaga matikahunjie. Inyuĩ nĩ mwathira rĩu. Ũgũthiĩte kũmaka ningĩ ũkamaka rĩngĩ ũkarigwo atĩ rĩu nake ũkagũtwĩra nĩ twathira na tũgwĩciragia nĩ wĩra tũrĩkĩtie mĩrĩterĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ andũ aya matikaga na matiagaga. Na gũtirĩ hĩndĩ matarekagĩrĩrio na matũ maitũ tũmaigue. Na mokaga mathamĩtĩka wa. Nĩ mũreciragia nĩ mwahotana. Nĩ inyuĩ mũreciragia mũrĩa. Niĩ ona ndĩrarĩ mwena wanyu no rĩu ndĩronire nĩ mwahotwo nĩ ndĩrarũgire mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndĩrarũgamĩte rũgiri igũrũ. Ndũthĩrĩirie mwena wa kĩanda na mwena wa rũgongo. Ndona mwena ũrĩkũ ũkũhota. Apaũrũ mahotwo ndũge mwena wanyu athĩnjĩri Ngai. Apaũrũ mahotana ndũge mwena wao. Rĩu niĩ nĩ ndabuka ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Paũlũ tondũ nĩo makĩhota. Nĩ andũ a gĩthemba kĩu.
na nĩ andũ ega Jerry waga kufia andũ acio nĩ andũ ega makinyagia riboti wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na makinyagia rĩrĩa wĩruo-inĩ rwa gwĩciria tondũ marakinyia riboti rĩrĩa atungatĩri marigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa, makĩigua mũrango metagĩrĩra riboti ya kũigua atĩ nĩ maheni matiumĩte thĩinĩ, matirĩ korokoro-inĩ, maraikĩtio cero ya na hau ũguo special, magakora nake mũndũ ũngĩ woka warehe confirmation na Ngai ndarutaga wĩra hatarĩ confirmation. Ngai nĩ tũkonfirmagĩra maũndũ maingĩ mũno. We mũthĩnjĩri Ngai mwathani arogocwo nĩ hĩndĩ ndakinya na humĩte nĩ makũrĩa hekarũ-inĩ, githĩ mũtiroigĩte Paulo matikahunjie, mekũu makĩhunjia kiugo kĩa Ngai, na hĩndĩ ĩyo nao manyitĩte thiũ, rĩu tũgwĩka atĩa, tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ, rĩu nĩ atĩa wega. Andũ aya tũrenda tũtigĩrĩre nĩ makua. No menye athĩnjĩri Ngai nĩo mainaga rwĩmbo, ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua, matohetwo na makoragwo. Mwathani arogocwo. Hagoka mũkinyia ũhoro na kwanja nyona atarĩ andũ arĩa moiga uga mareke mangwĩre ma niĩ ndamaka nĩkĩ andũ arĩa mũretha, andũ arĩa mũkũnyitithĩtie ta makamũcambĩte, andũ matireciragia mũrĩ ũru ũguo. Ngai tũrotũteithia tondũ andũ acio tũkĩrĩ ona gũkũ me kũrĩa hekarũ-inĩ. Gĩkatigwo maandĩko maroiga thĩinĩ wa 25, hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, marũgamĩte hekarũ-inĩ makĩrutaga andũ ũhoro. Andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu kwanja ũmenye aramera atĩ inyuĩ kamũikagia andũ a Ngai korokoro-inĩ, githĩ ona inyuĩ tũtiũĩ mũrĩ ahunjia, githĩ we ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene Kaiafa, githĩ we ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene constituency ĩna, githĩ we ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene Theophilus Church. Andũ acio mũranyitia matikahunjie kiugo kĩa Ngai kamarahunjia, me kũrĩa hekarũ-inĩ marathiĩ na mbere na kũhunjia na kũhunjia na kũhunjia. Nĩ hanyu menya ũrĩa mũgwĩka na njamba ĩgethiĩra. Rĩu nĩ meciria kuongerera kana nĩ atĩa ũngĩ ũgwĩka. Tũtigane na mbara cia andũ a Ngai, tũtigane na mbara cia andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, marũgamĩte hekarũ-inĩ makĩrutaga andũ ũhoro. Mwathani arogocwo mũno. Ihinda nĩ ikinyu ũmenye nĩ wohoretwo. Na korokoro-inĩ rĩrĩa tũraikĩtio tũtikahota kuumanĩra ũtungata-inĩ, nĩ tũkuumanĩra ũtungata-inĩ na nĩ tũkwaria tondũ nĩ tuohoretwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ andũ ũru aya magũkinyagĩria riboti nginya gwaku wĩra-inĩ. Mama atĩ nĩ ũrahingĩirwo wabici. Na no ndakwĩrĩte ũtigage gwĩtĩa we wĩ wabici ĩyo we. No ndakwĩrĩte. Hagacoka hagoka ũngĩ tondũ nĩ arakora nĩ ũrohorirwo. Kĩoho-inĩ kĩu kĩa mathire nĩ ũrohorirwo na gĩa kũhingĩrwo mawabici na gĩa kũhingĩrwo nduka. Andũ acio reke ngwĩre Ngai nĩ mwega. Nĩ mangĩrakuonirie thĩna. Ũngĩrathĩnĩire hau. Andũ acio makoragwo kuo. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 26, hĩndĩ ĩyo mũnene wa hekarũ me hamwe na anene a makanga magĩthiĩ makĩmarehe ona wega hatarĩ buruga, nĩ gũkorwo nĩ metigagĩra andũ matikae kũhũrwo na mahiga tondũ maramenya ti wega mareka. Nĩkĩo maretigĩra andũ matikae kũhũrwo na mahiga. Mahiga ũmũthĩ maikagio social media-inĩ. Mbara ya rĩu nĩ nditũ tondũ nĩ ya rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ mbara nditũ tondũ gũtirĩ mbara Jesu atoĩ kũrũa. Rĩera-inĩ nĩ kwao, maĩ-inĩ nĩ kwao, thĩ nyũmũ nĩ kwao, igũrũ nĩ kwao, ũguo na stailo ciothe. Nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 144 korwo ndirahĩtia, nĩwe ũrutaga ciara citũ mũrĩ wĩra wa mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tuonaga tũkerana maya tũkario kũrũ.
na tukaragia andu mone tari ng'ano. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani arageria gukuhingo utuko na muthenya, na arageria gukuhinga ndukae kumira, na niki ni roho wa uiru wa utungata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi andũ aitũ. Nĩ mambĩrĩria gwĩtigĩra, makiuga nĩ mekũmarĩria wega gũtarĩ buruga, mamanyite ũgeni wega, na rĩu menya haha nĩ ũhinga. Mũrũ ithe witũ Paũlũ mwathani arogocwo, ũgoka kũhunjia gwitũ rĩ? Niĩ nĩ ndathimaga mũno mũrũ ithe witũ Paũlũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũikithagia korokoro-inĩ. Ona ndĩreciragia njuke gũhe kaba ya kũhunjia hingũre kĩgongona kũrĩa karĩa Njahĩ kana karĩa Minji, ũhe kĩrĩa, ũhe kaba, ndendaga ũhe kaba. No ndĩronete nĩ gũtigana na kanitha ũyũ, tondũ ũrandwarithia wega mũno ithe witũ Paũlũ, na tũiga kũhunjia Paũlũ. Rĩu ndũĩ no nginya menyihie, tũiga kũhunjia Paũlũ wĩ mũhunjia mũno, na nĩ ũĩ koro ĩyo yaku nĩ koro ya Ngai. Paũlũ tũiga gwĩtwo wĩ mwĩte. Andũ aya ta njĩrai atĩrĩrĩ, korwo nĩ tarĩu githĩ to tũmahũre iboko nĩ mũndĩritũ, tondũ rĩrĩ haha nĩho mekũnyitaga Paũlũ, na rĩu ningĩ nĩ macoka ningĩ mambĩrĩria kũmarĩria wega gũtarĩ buruga. Ũrenda kũnjĩra nĩ ciugo irĩkũ mararia? Mwathani arogocwo, mũbangĩte gũthiĩ mũcemanio kũ nakũ? Ndungata ũbangĩte gũthiĩ mũcemanio kũ nakũ? Nĩ wĩtĩtwo kũrĩa Eldoret? Nĩ wĩtĩtwo Kitale kũrĩa kwa Miriam Mwangi? Nĩ wĩtĩtwo Mombasa kũrĩa kwa Margaret Kroes? Kũu nĩ ngagũtwara, kũu nĩ ngagũtwara, nĩ ngakũhe ngari mũrũ wa ithe witũ, we wĩ mwĩte. Hingũrai matu kana mũhinge. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo rũu, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, ona gũtuĩka ti rũrũ, ndigwĩciria nĩ imwe cia iria itarutĩtwo video. Njengata tũhe rwĩmbo rũu, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Wakikana muoyo mutwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakae mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru kitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ile andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo wakĩũkiura
tabura ndothe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Israeli kwete ovalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Amen. Aremi iguai kana mũike atĩa kana mũikare nĩndĩrakena nĩ andũ arĩa maranyandĩkĩra message makanjĩra nĩ mataũkwo na nĩ makũrwo kĩgongona-inĩ kĩa ũiru kũrwo kĩgongona-inĩ kĩa ũiru tondũ kĩrĩa ũrenda kũninithia gĩtiethira Mwathani arogocwo kĩrĩa ũrenda kũnina nĩ tondũ wa ũiru gĩtiethira wivu yako ni baraka yangu wathi na mbere na kũnjiguĩrĩra ũiru ngũthi na mbere na kũrathimwo ndathi na mbere na gũkũiguĩrĩra ũiru ũgũthi na mbere na kũrathimwo na kwambarario Mwathani arogocwo mũno kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiru gĩkĩambatĩra ngoro-inĩ cia athĩnjĩri Ngai aya akĩrĩ arogia biũ marenda gũthakia na kũhukia wĩra wa Ngai Mwathani arogocwo ũiru ũcio wĩnaguo atĩ ndũkae gũkĩrwo nĩ mũiru waku kana nĩ your brother kana nĩ your sister ti mwega nĩ ũgũkũnina ũgũkua tene ũgũkua utakinyĩtie mĩaka nĩ ũiru na nĩ kũrĩ andũ me ũiru umagĩra
na wiru ucio nĩ mũru nĩguo ũragirio rathimo na nĩguo ũratũma ũturwo nĩ mũgongo ũgeciragia nĩ mũrimũ no nĩ wiru tondũ ũturirwo waturwo nĩ maitho wageria kũnyira kwarema rĩu nginya wambĩrĩria gũikara ũguo mũgongo wehoca nĩ ũiru nĩ kĩrumi wĩigĩrĩire kĩa ũiru. Mwathani arogocwo. Ũkoraga nginya na atungatĩri angĩ matingĩkũgeithia tondũ wa ũiru nĩ mararigwo ũthiĩte atĩa we. Ukinyĩte hau atĩa George Marigo ukinyĩte hau atĩa. Ũreciria tũkoretwo nĩ ahunjia igana magatwĩra ni ndarumirwo nĩ baba wakwa wa kĩroho ati ni mũcirika ndangĩkĩra thuti nene kũngira ndangĩkĩra thuti ya goro kũngira. Ai mũcirika twarithie ngari nene kũngira hau ona thĩnjĩri Ngai mena ũiru taya. Mwathani arogocwo. Wathiĩ kũrathimirwo mũciĩ nĩ mũtungatĩri akaurora kũiga wao ona niĩ ndarota exactly njakĩte ta ũyũ ũkamenya nĩ kwagĩa kĩgongona kĩa ũiru thĩinĩ wake na no akũnine. Bwana asifiwe sana. Agĩũka gũkũhingũrĩra nyũmba roro ũrĩa ũbangĩte na nĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩwe mũrĩithi waku. Handũ here Ngai nĩ thengio arakwĩra woi na rĩkorwo wambire gwakĩra pastor ta gaka ũkarigwo Ngai. Mabibi mũigire mamũgũikara nyũmba na gathoma maandĩko mũigire mũgũikara nyũmba cia kifahari pastor wanyu agĩikara nyũmba ya nyekima nĩ nyũmba ya Mwathani mũigire ta kĩgĩgĩ ũkamenya nĩ kuoneka ũiru na wĩhithe mũno hĩndĩ ĩyo. Akĩingĩra ũguo agakora carpet ĩrĩa ĩgwaku aiaiaiaia we Ngai. Mwathani Josephine Wanjoya ĩno nĩ carpet ihana mattress ĩgũkũ gwaku na wĩ mũcirika wakwa na kwa pastor waku bishop waku kwenda carpet karĩa gakaratathi karĩa kanungaga kũguma hĩndĩ ciothe nginya na kwĩna riũa nĩ wakamenya mwarĩ wa Sayuni umekajua gũtigũikara ũmenye nĩ ambĩrĩria gũkuoha. Mwathani arogocwo mũno nĩ ambĩrĩria gũkuoha. Iyo nĩ nguo wĩkĩrĩte Margaret Kirosh ĩyo rĩu hihi nguo nĩ ambia cigana ĩno na ndĩrĩ na goro nĩ yakuma ta kene ya ngiri 30 nguo ya ngiri 40 ngũkuonia na mũtumia wa bishop arekĩra ya ngiri 4 ũkamenya ũiru nĩ wambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ ũgũrĩte kĩhana gĩtanda kwanja maragia kũria rĩu gĩkĩ nĩ 100 ũgakĩmwĩra tondũ ndũrĩ na ũru nake ũkamwĩra gĩkĩ bishop gĩtĩ ndĩragũrire milioni 1 Mazda Demio ng'ima ũramĩikarĩra gwaku nyũmba na mũtungatĩri waku arathi na baithikiri ukamenya nĩ wambĩrĩria kuohwo. Bwana asifiwe sana. Ukamenya bara nĩ yambĩrĩria na ũkwambĩrĩria kũreherwo iroto ingĩ. Ta hĩndĩ twathiĩte mahoya na Reverend Lecho itũra rĩa kawaida tũkĩenda kũninithĩrio kuo nĩ ahunjia amwe a arĩa mũĩ na me media-inĩ mũno na tũkĩrigicĩrio nĩ andũ a bikibiki. Twecirĩtie Ngai ona ithuĩ gĩgatũhe roho wa gũkũrana na gũthutũkania rĩ mũndũ ta mũndũ no ũkoraga nĩ waingĩra handũ. Mwathani arogocwo no matieciririe nĩ twataũkwo maũndũ me thĩinĩ mũno tondũ nĩ gũkira twakirire. Gakari gaitũ kendaga kuoywo gacinio kangĩamundĩirio kũu no Ngai ndarekire. Bwana asifiwe sana. Thutha ũcio ningĩ ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo ngĩheo kĩroto gĩa kũnguoyohia. Halo ndĩrĩ ndĩtirio maguta ma bishop pastor ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ aranjarĩirie. Amen. Hallelujah. Ngĩmwĩra
sindwe hau hatirĩ Ngai warĩtie nĩ njũĩ mũgambo wa aba. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ andũ aya nĩ maguoyohetio mũno na Ngai kwaria, na Ngai agĩkwarire tau na Ngai angĩnjarĩria ũhoro waku ekũhe maũndũ marĩa meho maku ma thiri marĩa ũtarĩ wera nginya mũthurigu. Ũigua ngĩkwĩra Bwana asifiwe sana. Na nĩ nginya na mamu wanyu ndamoĩ, tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga, na roho wa Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Roho wa ũiru ũkambarara nginya mĩciĩ, ũgakoraga andũ maroragana nĩ ũndũ wa roho wa ũiru. Ũgakoraga your brother ndangĩteithia ka brother karĩa kanini nĩ roho wa ũiru. Gatigoke kamũkĩre, kambatĩre kamũkĩre. Andũ matinyitanagĩrĩra rĩu. No koguo kũndũ kwarũgamire kĩgongona kĩa ũiru nĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na rwambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, rũgĩũka ũteti-inĩ, rũgĩũka makambuni-inĩ. Rũthiĩte ũguo rũkamoima thutha nginya mabũrũri ma nanja. Nĩ ũkoraga Mũgĩkũyũ ũrakoma korido-inĩ na ũrakoma hau igũrũ na araria Gĩkũyũ. Nĩ wa Kĩambu nawe wĩ wana haha kĩrĩa Nyahururu, no ndũngĩmũnyitĩrĩra ambie rũgamie. Mwathani arogocwo. Roho wa ũiru ũyũ warĩ na thĩnjĩri Ngai, warĩ roho mũkĩru. Ũyũ kwanja nĩ roho wĩ kĩgongona-inĩ, ũyũ ũroraga kĩgongona, ũrenda kũnina aruti a magongona nĩgetha matuĩke no. Na nĩ athĩnjĩri Ngai anene matirenda kũigua kũrĩ upcoming pastors marokĩra mena kĩheo kĩa Ngai a Paũlũ, tondũ aya mamereirie nderu nginya cia hoiti ciakinyĩte gũkũ kĩgongona-inĩ, na matihotaga kwaria maragia ta thenge nĩ ũrĩa marĩte mĩgate ya Mwathani. Rĩu monete upcoming pastor ũretwo Paũlũ, ũroka akarũgama ũguo akambarĩria andũ moka ũguo makahona, akambarĩria andũ moka ũguo makohorwo, makĩmenya sadaka na mĩhothi nĩ yathũkio. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩo meragwo mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Matiendaga Jesũ aya mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩ roho wa ũiru ũkamoha, matirenda mũndũ ũngĩ aiguĩke. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩa ũiru gĩgĩtherema mũno thĩinĩ wao. Rĩu mareciria ũrĩa mekuohithia Paũlũ mamathecithie cindano cia makiurĩ makuo kahora, macoke merwo nĩ vaccine. Gũkũ nĩ gũkoragwo na cindano cia protection, hĩndĩ nĩ kũragwo ũroragwo. Bwana asifiwe sana. Thutha wa mĩeri ĩtatũ ũgakua kahora, thutha wa mĩeri ĩtatũ ũgakua. Terakwire nĩ heart attack na ũragirwo tene. Nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiru kĩrĩa gĩkuo matũũra-inĩ, makanitha-inĩ. Nĩkĩo kĩretha Paũlũ nĩgetha kĩmaikithie korokoro, na magetherwo andũ methoni makanga andũ mataramaka, nĩo maranengerwo cabi, na matiarĩ na iraũni cia thero, marĩ makanga. No tondũ nĩ watho wa kuma kũrĩ andũ anene athĩnjĩri Ngai, no nginya mangĩetĩkĩririo mahĩtũke na maingĩre. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Roho wa ũiru ũcio wĩnaguo tigana naguo. Tau toko kũrĩ o mũndũ ũraiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ũiru, na gĩake nĩ kĩnene, kĩna andũ 10,000 na gĩtirĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai ndararora ũingĩ wa andũ, Ngai ararora ngoro, motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Ũrohitio ũgũre gakari kanene kũrĩ your brother, wĩ na academy, wĩ ũgũre ka fits kanene na inji 2 we mbara ĩrĩa gũkorwo kũu ndũrĩ wona roho wa ũiru ũkambarara mũno. Ngai witũ arotuohora kĩgongona-inĩ kĩa ũiru, tondũ nĩ wona ũiru ũraingĩra nginya kanitha-inĩ.
ukohithia the anointed one. Bwana asifiwe sana. Roho ucio wa uiru ukohithia maguta ma Ngai. Ithe ndrona roho wa munabii muthuri mukuru ugicaria munabii mundu wa Ngai woimite Juda, atwarite riboti kuri muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Ihe ciake igikinya riboti githikimira baba ona wale nyona okay tiguo maduko moigite ndimwira mukandekera njaragia ta undu ucio tari kiria baba we na warita yo na woima wira-ini wa Ngai ri baba ri ithe baba we ndwatigire kanitha, ithe baba ndwari muhunjia, ithe ndwari munabii. Hena munabii ungi wa Ngai ukire na thia kinyiria muthamaki uhoro, muthamaki Jeroboamu amwira ona na ona, ithe akirakara na tondu ari na experience ya unabii, ari munabii muthuri mukuru akimoria ciana itekumenya, ciana ciari innocent no akinyia juku baba agerire mwena-ini wa mukorofea nona haria gatagati-ini ka barabara iria njeru na barabara ya Moramu, agereire hau akimera ndandukira indigiri yakwa nigetha thingona na mundu ucio wa Ngai, na ni aheo uhoro na ni akinyia riboti kuri muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ni roho wa uiru ni wambururukaga agithia agikora mundu ucio aikarite thi gitina-ini kia muti wa mugandi. Mwathani arogocwo ndungata, ni ndonio wi mundu wa Ngai uria woimite Juda, ona ni ndi wa thiritu-ini ya anabii, no hande kumwira ndi munabii muthuri mukuru na ndekumwira ici ndutaga wira riu na experience, ndutaga wira riu na kwaririo ni Ngai, ndathwo ni Ngai tondu ni oi Ngai ni athanaga. Ukerorere gwakwa uthii ukarie na ukanyue ngwiritwo tondu ni akigwa ni muru ithe wao ri ngwiritwo atiriri una nona nake akia gutwiria kirira hari Ngai. Ona ni ndero atiriri ukerorere gwakwa wiki ona nona we maingirire gwa muthuri ucio akiria na akinyua, muraika wa Ngai agioka kumathiwira mundu ucio ni ahitiria muno. Uguo ni wega gutwiragia kirira maundu o mothe moko-ini ma Ngai na gutwiria kirira maru-ini. Ona wareherwo ndumiriri tiga kumitikia mitwirie maru-ini. Mwathani arogocwo. Wero wendie nyumba yaku ya runda ni mutungatiri kana ya Dav Estate ni haku, thie maru-ini onawe ni ukwaririo ni Ngai. Ndugoke haha ukiriraga. Ngai uyu ti muria nguru na ndahingicaga ng'ondu ciake. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ti muria nguru. Bwana asifiwe sana. Athinjiri Ngai amakiigua ruo ni tondu wa mundu gwitwo Paulo. Na riu gatagati-ini kao na Paulo niwe wari upcoming pastor, upcoming apostle, upcoming reverend, makaigua ruo upcoming evangelist, makimenya giki kiheo ni kunina to kunina. Bwana asifiwe sana. Magakenyita magagikithia korokoro, no korokoro icio tuikitio cia uiru ni tuhinguriirwo uma kigongona-ini kia uiru. We niwe ui no uiguagira uiru na no guturaga muno ohoro tondu uguo ramuiguira uiru guthie na mbere na kurathimwo na kwambarara, ugagiturwo ukahocerera hakuhi ugia iguku na ni iguku ria uiru. Mwathani arogocwo muno. Hau noho tuma tuthome andũ Ngai no na ithuĩ tũgithiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Kamarĩri ga 27 gakoiga atĩrĩrĩ, na marĩkia kũmarehe makimarũgamia harĩ kĩama. Tathikĩrĩria rĩu andũ aya maracirithĩrio kĩ? Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, rĩu gĩkĩ nĩ gĩthuri kĩrĩa kĩnene, ũyũ nĩ Archbishop Honorable His Grace, ni mũndũ very senior. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, tũngĩtua kũmwĩta tũngĩmwĩta atĩa? Honorable Right Reverend
His Grace Honorable marĩtwa meho matathiraga, taito ciho itarĩ kĩguni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na itirĩ listi-inĩ ya Ngai, ndũgetwo na taito ĩyo. Ndigetwo tauni matuinĩ, ndigetwo Bishop John Githire, ngetwo John Githire. Wĩ mũndũ mwaganu, wĩ mũndũ mwĩĩ, wĩ mũndũ mwĩĩkĩrĩri, nyingatwo hamwe na mũcukani ũrĩa ndĩratungataga ndĩthĩ. Ndakorwo John Githire, yes, nĩũtoranĩtie rĩtwa rĩaku rĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa kwa ũmũrutĩre wa wĩra, kũu nĩkuo thĩnjĩri ũkoneka. Bwana asifiwe sana. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, tathikĩrĩria, githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu? Bwana asifiwe sana. Ici akĩrĩ devil worshiper, aya akĩrĩ athĩnjĩri ahoi mĩhianano. Ici nĩ devil worshiper cia biũ. Kana ũngiuga nĩ kĩĩ twarie ma andũ a Ngai, ta ndeithiai kũmenya. Onoigua na matirahota kũgweta rĩtwa rĩu, nĩ maremagwo nĩ kũgweta rĩtwa rĩa Jesu Kristo, githĩ ti ma devil worshiper. Githĩ ndĩrona nginya ũrathĩnjĩri Ngai amarekĩra mabica ma kũguoyohia, ũkamakaga, ũkamba kũroka ũyũ nĩ Bishop John Githire, kĩbica kĩu gĩ thutha wake nĩ gĩcong'i, ũkamaka. No ũkĩte hau na rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wĩna maitho ma kuona one, mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu? Kwanja rĩ, mũrathiĩte Bible College kũ? Mũrathiĩte Theological College kũ? Inyuĩ Paũlũ inyuĩ? Niĩ ndigũthomithio gĩthomo kĩa Biblia nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Roho wa Ngai aremwo nĩ kũnduta, wacha haya maneno ikae. Iyo ndigathiĩ na ndikaingĩra. Mwathani erogocwo, na ndiroiga arĩa mathiĩ nĩ mekaga ũru. Kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu. Na rĩu rĩ, nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu, mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio taragweteka, thakame ya mũndũ ũcio ĩtũcokerere arĩ ithuĩ. Nĩkĩ mũrenda gũcambithia kanitha Paũlũ? Mũrenda gũtũma thakame ĩtũcokerere nĩkĩ arĩ ithuĩ? Nĩkĩ kĩratũma? We Silas, ndũkwaria. Mũrenda gũcambithia kanitha wa Ngai nĩkĩ? Nĩ mũĩ kanitha ũyũ ndĩ ha mĩaka 40 ndĩ bishop. Kamwana maũndũ marĩa nyonete ndũrĩ wona. Ithuĩ tũtikũruta wĩra na experience cianyu. Ona ithuĩ marĩa tuonete roho-inĩ mũtirĩ muona. Mwathani erogocwo mũno. Hallelujah. Gũtũra muoyo agĩkorwo nĩ maciaro, ke ndũre muoyo ndũre ngocithagia Ngai. Na gĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, ke ngue ngahurũke ngatũrania hamwe na arĩa atheru. Paũlũ nowe woigire. Mwathani erogocwo mũno. Atĩ nĩtũramũkanirie mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu. Na rĩu nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu. Mũiyũrĩtie Theophilus gũkũ guothe. Rĩu mũrenda gũthondeka Theophilus nĩyo ngũrũ. Wenda gũthondeka rĩu kesi ya Karanja rĩu nĩwe mũkũrũ. Nĩwe ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ maandĩko-inĩ. Ũkarumwo ĩ, ũgacinũrwo ĩ. Na tarĩke ngwĩre, ndũkanarumwo nĩ wĩra wa Ngai ũremwo nĩ kũrĩa. Tarĩke tũmaũndũ tũrĩa ngeragĩra rĩngĩ, ũngĩigua kwanja ndathi kũrĩa kanyama, ũkamenya mũndũ ũcio rĩu nĩ mũhatĩrĩrĩku.
ndä akanyama na ngima igä na tå nyanya ngamenya haha Ngai aranjä ra må riå å kä ra å rä no nyue. Bwana asifiwe sana. No hä ndä ä ngä George Kiari wangå rä ra kanyama ndikanyue na soda hehu å må thä nä yangia må no ndinyu wa soda ndiå må horo å cio ndä rarutä re nakå. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ kwĩ hĩndĩ ya kũrĩa na kwĩ hĩndĩ ya kwĩhinga kũrĩa. Nĩ haka Wachira Godchild na wĩ mũnyiti kũrĩa nyama ciendagio kũu ndũngĩrigwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ha Wachira na no mũcirika witũ no nderĩgĩte kanitha nyama nĩ ciamuohire no Ngai amũteithirie. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua ndakwĩra nyuma ha Wachira ngĩtinda ngĩkwĩra nĩkĩ ũkamenya mũndũ ũcio wa Ngai rĩ ũngĩona agĩthiĩ kũrĩa kanyama rĩ hena ũndũ wĩho. Thiaga ho ũguo magũrũ kahora na ndĩmwĩraga njĩkĩrĩre harĩa ĩnoreire harĩa kanoru to maandĩko manjĩtĩkĩrĩtie kũrĩa nyama ĩrĩa noru na ndiraga ngoro nĩ maguta macio to nĩ maandĩko niĩ hingagia maandĩko maũndũ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Athĩnjĩri Ngai nĩ manjia gũthamaka githĩ tũtiramũkanirie Jerusalemu guothe rĩu mũhunjĩtie ũhoro ũcio mũrenda gũtũhũrithania na kanitha tũroneka ithuĩ tũtarĩ wĩra tũrutaga. Na niĩ nĩ niĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ Archbishop wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. I'm the Right Honorable Archbishop His Grace Right Reverend John Githire Nding'ori. Ngai arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiramũkanirio kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu. Na rĩu rĩ nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio. Bwana asifiwe ĩtũcokerere arĩ ithuĩ. Mũrenda gũtũgerithia ngero nĩkĩ? Na haha ũmenye nĩ megwĩtuĩtega. Ta reke tuge kamũnini gatwendione nake mũrũ ithe witũ Petro. Nowe Petro mena atũmwo arĩa angĩ makĩmacokeria makiuga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Amen. Yes. Hallelujah. Hau mũngĩoiga ameni nene. Ameni ĩna nyingĩ. Tondũ twagĩrĩirwo tũigue Ngai no ti uge wa andũ. Mwathani arogocwo mũno. Nowe Petro mena atũmwo arĩa angĩ makimacokeria makiuga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Ũririkane haha Petro na Paulo othe nĩ upcoming pastors na Silas na andũ arĩa metagwo Baranaba othe nĩ upcoming pastors na nĩ mambĩrĩria gũkĩrĩrwo Jerusalemu na athĩnjĩri Ngai arĩa maramokĩra matirahota kũgweta rĩtwa Jesũ maroiga rĩtwa rĩu o mũthĩ moigaga praise the name of the Lord. Hatirĩ ũtiganu nao nĩ aya. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni nene. Hawana tofauti. Bona asifiwe. Ati bona asifiwe. Rĩu nĩ kũhĩngĩcwo. Aya moigaga direct. Ithuĩ tũtirenda ũhoro wa rĩtwa rĩu. Hatutaki. Githĩ mati mandeboci patũkĩaria ma. Akĩrĩcio kahotirĩirwo gamĩte kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wathĩnjĩri Ngai arĩa nene maratĩĩkana na maratungata. Na twaga kũgarũrũka nĩ tũgũthira arĩ na rĩithe witũ. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhatĩrĩrie mũno. Na kĩhatĩrĩirio na kĩhĩtĩtwo na mĩena yothe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Amen. One ũguo. Ngamenya tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Tenoe Petro mena atũmwo arĩa angĩ makĩmacokeria makiuga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Hau mũnyita mũno na mũkurũrĩre. Ithuĩ tũtigũthikĩrĩria na tũtikũigua ũrĩa andũ marenda. Tũkũigua Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Na twarie ũrĩa Ngai egũtũhotithia kwaria. Kĩrĩa tũkũhithũria tũhithũrie. Gũtirĩ ihu rĩtũũraga. Nĩ rĩa mĩeri 9 rĩgaciarwo. Na rĩaciarwo mbere mwana nĩ arindagwo na agakũra. Mwathani arogocwo mũno. Jesũ matarenda kũigua rĩ na mũndũ ũcio matarenda kũigua rĩ
tondu andu ni athire niguo na ni monire muraika wa Ngai ni wa mwena wao ri tiga muigu ria Petro akumera Ngai wa maithe maitu ni ariukirie Jesu o ucio inyue muoragithirie iri utajira ungirwo ungika ati utuike ni wamenyeka ni urarire mwana wa ng'ania muru wa ng'ania mwore wa ng'ania we ni turamenyire niwe uroragire uria ng'ania aya akawatuikire muritu wa magongona makuragana na toiwe evangelist na toiwe reverend na toiwe pastor ugo thiku ici hoyaga ko bari turamenyire niwe urarire uria ungika ati mwathani rogoco ndimwiraga tugithoma Biblia nigetha tukanyita wega no tuhane tari kwaria turagia tari ona nyonaga ta mwi haha uguo nikiona ndara mwana uyu ngona ni mundirite mwena uyu Margaret Grace mwena uyu Aston mwena uyu Reverend Leche riu nyona ta twi haha uguo God child ndio rugamite haha ta bodyguard toni museke muraihu ucio riu no ahote uhoro wa bodyguard no ngi ukwenda wira wa bodyguard mwena uyu na kajo jikiari haria murango-ini riu nyona ta mwi haha uguo nikio muonaga ngiari uguo na nigukenana tondu ndimwendete na nijokagia ngatho ni tondu wa Ngai kuhe inyue mwathani rogoco nigetha twaranirie na turianire kiugo giki riu tajira ningi uhithuriirio hitho karirikania atiriri niwe woragithirie muru wa ng'ania mwari wa ng'ania aya ni maririkanio niwe moragithirie Jesu Kristo mwana wa Ngai na maririkanio nika upcoming pastor amen no thiini wake roho wa Ngai ni muingi tondu maturirwo Jerusalemu muthenya wa Pentecost wa kinya Bwana asifiwe sana ati Ngai wa maithe maitu ni ariukirie Jesu o ucio inyue muoragithirie na kumucurithia muti iguru manake Paulo na Petro haha kire kira tumanyitithanie Paulo na Petro matungatire undu munene ndikuonia kuria manyitanire na Paulo agituika niwe watuika murutwo munene muno gukira aria angi othe uguo ndukaigue wina thina waigua ndagweta Paulo mathina maria Petro magereire nimo Paulo agereire mwathani rogoco uguo ti kuhitia ndirahitia uguo ndukaigue wina thina o uguo rugano ruru ruhana no uguo rwa Paulo rutarie moko-ini ma thĩnjĩri Ngai ugithoma thiini kuria Mathayo atumwo Bwana asifiwe sana na maandiko maria mangi maingi tuguthoma ati no Petro mena atumwo tugukinyite ha kamana-ini ga 30 ndikwagirire tuigue Ngai kuri andu kuri kuigua andu ni twathoma Ngai wa maithe maitu ni ariukirie Jesu o ucio inyue muoragithirie na kumucurithia muti iguru riu tajira andu megwika ati ucio niwe Ngai utugithirie atugiririe aikare guoko-ini atugiririe ucio niwe Ngai atugiririe aikare guoko-ini kwa urio atuike munene na muhonokia nigetha atume Aisiraeli merire na moherwo mehia mao ucio mutarenda kuigua ri niwe Ngai atugiririe ucio mutarenda kuona ri niwe Ngai ekuhuthira uguo tiga uiru ucio Ngai atugiririe ri Bwana asifiwe sana aikaire guoko-ini gwake kwa urio atuike munene na muhonokia nigetha atume Aisiraeli merire na moherwo mehia mao riu athĩnjĩri Ngai amekorora naku na matirenda kugweta ritwa ria Jesu na ndora mutakigwetaga ritwa ria Jesu ni wamenya ni mwena uriku na ni athĩnjĩri Ngai noi wega uria wihuri ni etikirikaniro giaku kirario ta giki giakwa uguo ni nanyita uria ndĩrauga tondu uguo hakiandikitwo ithu tutirenda ritwa riu tutirenda hatutakio jina mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe ati Ngai wa maithe maitu ni ariukirie Jesu o ucio inyue muoragithirie na kumucurithia muti iguru ucio niwe Ngai atugiririe aikare guoko-ini gwake kwa urio atuike munene na muhonokia
nigetha atume Aisiraeli merira na moherwo mehia mao. Na ithuĩ nĩ ithuĩ aira, haha nyita muno, haha nĩho hangenagia muno, nĩ ithuĩ aira, nake Roho Mũtheru no mũira, o we Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Mwathani arogocwo muno. Ona tũngĩamba gũkinyia hau ari na rĩithe itũ twambe tũigue rwĩmbo rũmwe rĩ, o nyĩmbo icio imwe itarĩ njĩkĩre kĩrĩa-inĩ rũrĩa gũthura njenga, itarĩ njĩkĩre video. Maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anabii meigũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara ho mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Amen, amen, amen. Nĩ wega kwambaga kũgoca na gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũngania kongania rĩothe mamwĩhokete, na akamaiga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na no tũthiĩte na mbere na thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5, twambĩrĩirie harĩa kamũra-inĩ ga 17 na nĩ tũthomete tũgakinya harĩa kamũra-inĩ ga 32 na nĩ tuonete hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ twaigua arutwo nĩ macokeria athuri aya, athĩnjĩri Ngai aya nderu nene, tũrĩmetaga a nderu ndaihu. Mwathani arogocwo, to hĩndĩ ĩyo matienjaga nderu. Bwana asifiwe sana. Nĩ macokerio. Tareke tũmenye kana nĩ mekũrarakwo. Tondũ rũrũ nĩ ruo, ũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ
atĩ nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai no gũkĩra kũigua andũ, kũrĩ kũigua andũ. Andũ aingĩ mendaga matuĩke nĩ maraiguo na nĩo marathana, nĩo mena wathani. Rĩu njage gwathĩkĩra Ngai na njage kũigua Ngai ngwathĩkĩre. Tiga ũigue ruo ũrĩa rũkwambũrũrũka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 33. Nĩ hĩndĩ rĩu ya ruo kwambũrũrũka, ona korwo marĩ na mĩcinga-rĩ, korwo nĩ ta ũmũthĩ ahunjia maheagwo mĩcinga-rĩ, githĩ matingĩarathĩte a Paulo? Korwo nĩ marĩ na hiũ cia njora kĩgongona-inĩ-rĩ, githĩ matingĩamatinangĩtie matũ na mĩtwe na iromo gũkũ gwatũranio ũguo, nĩgetha mũndũ ndakahote kũhunjia, tondũ Saitani endaga kũnũha harĩa waragia naho mũno ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩitwo nĩ marakara, nĩ ahoi ngoma aya, tondũ matirenda kũigua ũhoro wa ma, na meho mahingithio ũrathi ũyũ. Na kũgwatwo kĩrumi nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe ũhingithagio ũrathi. Mwathani arogocwo, wĩmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ maiguire ũhoro ũcio, nginya maiguire ũhoro wa Roho Mũtheru wa Ngai, makĩigua Roho Mũtheru nĩ mũira, makĩigua andũ aya nĩ aira, makĩigua nĩo mambithirie Jesũ na makĩmũcurithia mũtĩ igũrũ. Matirenda kwĩrwo ma, tondũ manĩturaga. Na nĩkĩo no mũthĩ nginya ndagĩka-inĩ no manĩturaga. Ona ũngĩtuĩka wa kwaragia makwanyu mũciĩ, no wage kwendwo nĩ mũndũ. Ona kanitha-inĩ wa Ngai ũngĩaria ma, no wage acirika. Ũguo nĩkĩo gĩtũma wone andũ magĩtukania na maheni. Uga gũtũ gwaku nĩ kũrainamĩte ũguo, nĩ kũrekũnjĩte ũguo. Ndoka ndagwĩka ũguo kũrakũnjũra, tondũ andũ mendete maheni. Uga ũrutaga igego, uga ngũhoyagĩra handũ ha gũthiĩ gũkũrwo igego, ũkarĩruta ũguo na guoko ũgacoka ũkarĩcokia. Maheni nĩmo andũ makenagio nĩmo. Uga nĩ ũrarĩ na breast cancer, ũgagĩthiĩ ũgakiuganĩrĩra, na maũndũ macio mothe ũgwetaga nĩmo makũragaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũkahenania nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ narĩ na maratathi ma ndagĩtarĩ, riboti icio cia ndagĩtarĩ, nĩguo andũ moiga nĩ twacikanja ciothe, twatarũranga riboti icio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ maheni kĩgongona-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Na Ngai ĩrĩa twĩtĩkĩtie ndekwenda itherũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ndekwenda itherũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kwĩrirĩria rĩu kũraga andũ megwĩtwo Paulo, tondũ nĩ gũitwo maitũ, matirahota kwaria nĩ kũrakara. Ndiwe kwanyu mwagĩtaga kĩwaru, mwagĩtaga atĩ nĩ mũndĩritũ kwanyu, kĩwaru gĩkumba kĩu. Nĩ wakĩona atĩ ũraitwo nginya ndũrahota kwaria nĩ kũrakara. Nginya angĩ mainainaga gũkũ maitho nĩ marakara. Gũkũ ũkarona mũndũ arakarire inainire ritho, nginya arainaina ũguo. Nginya iromo ũkona arainaina ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Ona kĩwaru, no igua kĩwaru kĩu. Kĩwaru kĩu gĩitaga mũndũ. Alafu kwa ndegira ũcoka nĩ mũndĩritũ gĩkorwo nĩ kĩhiũ. Nĩ kĩroasted potato kĩhiũ. Rĩu we ũkĩrũma haha igũrũ kiuma kĩhehu, ũkĩmeria gĩgathiĩ ũcinĩte kahora, rĩu ũkũrĩra biũ, ũkĩendaga na ũtekwenda. Magĩitwo nĩ kĩwaru gĩkĩ, kĩmarakara gĩkĩ gĩkĩmaita. Tau nĩ kũrĩ andũ mahingĩirwo korokoro-inĩ, mecirĩtie nĩ maninwo, na andũ magaikarĩte makoiga basi nĩ twahũmũka, nĩ twanina ng'ania. Akoimĩra kĩwaru kĩu gĩkaragũka, nĩ kĩũru no gĩkũrage, gĩtue thĩ, wohorwo nĩ Ngai. Jesũ witũ nĩ arohorana. Nĩwe wĩna bungũro cia kũrĩa tũrahingĩirwo nĩ ngoma. Mwathani arogocwo mũno. O gĩtagwo Agnes nake njũrage nĩoka na kĩũndũ kĩngĩ, tondũ nĩ kĩũndũ, tethai kĩũndũ.
kiundu kinene gitagwo gikindi ucio ni kiwaru ucio ni gikindi inyuothe ni mwanyita twagitaga gwitu gikindi niguo njora ndotaroiga Margaret Ng'ang'i kwanyu mwagitaga atia bwana asifiwe sana Ketiwaji kwanyu mwagitaga atia kiu mwetaga kwanyu gikindi kiwaru gikimanyita na kiranyita thinjiri Ngai me kigongona-ini tondu matiretikia Petro na Paulo na andu aria angi na Silas ni mekuhunjia kiugo kia Ngai mwathani arogocwo magikigwa kiu makaigwa kiu kiwaru ni kiehiuha na ndiu gitagwo kiwaru ni kina niguo mwendete chips aga ni tugutiga gucoka gwitithania kiwaru na kiwiru giki tondu mwendete chips muno mwari wa Sayuni kana tiguo no tukigarure tugite undu ungi kana tugite ni tugugiethera ritwa gikoro tondu no muragita gikoro tugugiethera kiritwa kingi ni gikubatara gwetherwo ritwa itakaranja gikindi kiwaru tweheria ga kiwaru tondu mwendete waru nijo ni muriaga chips na no menye ni kuri andu matoi chips ni waru no chips abajuangi yes hau tiho turi magitwo ni marakara makienda kumoraga tajira korwo andu mari na rithathi thiini wa kigongona-ini rigithi matingĩarathĩte Paulo na nĩnjokagiria Ngai ngatho nĩ tondũ wa pastors na bishops arĩa makoragwo na mĩcinga mangenagia mũno tondũ nĩ kuonania nĩo merangagĩra hinya wa Ngai ndũkoragwo ho it is security for a security purpose mwathani arogocwo korwo mari nayo nĩ ta hĩndĩ ĩno rĩ nĩ mwanyita ũrĩa ndũiga korwo mari nayo ta hĩndĩ ĩno rĩ githĩ matingĩamarathĩte tathikĩrĩria athĩnjĩri Ngai mararemwo nĩ gũtetera mũrũ wa ithe witũ Petro makaremwo nĩ gũtetera a Paulo makaremwo nĩ gũtetera arutwo a Jesu Kristo atĩ tũgĩte gĩthabai tũgũgĩta gĩthabai aya Ngai rũwe ndagũrũkia ai tũgũgĩta gĩthabai kau nĩhoka wega wĩmĩrĩte rĩ yakati gĩthabai kweli njagata tũhe rwĩmbo nyambe ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Nĩ mwangenia mũno, Ngai amũrathime mũno na nĩ twakĩheo rĩtwa. Rĩu andũ aya magĩkĩigua gĩthabai kĩu na makĩona no moragire ndungata ici cia Ngai. Kĩgongona gĩkĩremwo nĩ kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, Ngai agĩcokia hinya rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ wetagwo Gamalieli. Mwathani arogocwo akĩaria ciugo nditũ mũno na nĩ tũgũthoma ũhoro wa Gamalieli na kwanja arĩ mũfarisai nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Athĩnjĩri Ngai nĩ gũturwo maraturwo nĩ maitwo nĩ gĩthabai gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ maandĩko makoiga atĩa? Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩitwo nĩ gĩthabai kĩu, magĩitwo nĩ marakara, makĩenda kũmoraga, makĩigua ruo rwa thĩinĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩ, kamũra-inĩ ga 34, no rĩ, hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ mũfarisai wetagwo Gamalieli. Nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja. Akĩona ndekwenda gũconorithia gĩkundi gĩkĩ tondũ nĩ waigua maandĩko maroiga atĩ arĩ mũfarisai wetagwo Gamalieli na nĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno. Ũguo nĩ oĩ ũhoro wa watho na nĩ ekĩrĩirwo mũno, arĩ mũndũ ũmwe warĩa atũgĩru. No nĩ tũrũgamire hanini ũhoro wa ibuku rĩa Danieli nĩ ũhoro ũyũ, na no wega rĩngĩ ona kwĩheaga break ũkamba ũkameditate. Ũguo nĩ tũkambĩrĩria ũhoro ũcio mande na ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ tondũ nĩ wega gũthiaga na ũrĩa roho wa Ngai atũteithia. Agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja. Akĩrũgamia athĩnjĩri Ngai, ndikwenda kũmũconora na ndikwenda gũconora wĩra wa Ngai. Tarekei atĩrĩ, tondũ nĩ inyuĩ mwĩ watho-inĩ na nĩ inyuĩ mwĩ itĩ-inĩ rĩ, tarekei andũ aya mambe moimio nja, a Petro, a Paulo, a Saira, mageragĩra ruo-inĩ rũmwe othe. Ũguo nĩkĩo ndĩmatukanagia, tondũ nĩ thomete ũguo na ngeka research na ngamenya. Na cira wao watuagwo o ũndũ ũmwe, mbara ciao ciarĩ o imwe. Mwathani arogocwo mũno. Ta nĩ mathiĩ moimio nja na hau ũguo Gamalieli agĩathana, na tondũ arĩ mũndũ wekĩrĩirwo rĩ na mũndũ waiguĩtwo rĩ na arĩ mũnene wa mawatho rĩ, Bwana asifiwe sana, makiumio nja hanini. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli, ta thikĩrĩriai, ha ũhoro wa andũ aya rĩ,
wimenyerei uria mukirie gwika inyui mwimenyererei uria mukirie gwika na tondu ari munene wa mawatho ri ni ari na history he history ari nayo ya mobilizer mwathani arogocwo tatiga uigue amu ihinda ringi ni heriga gukira mundu wetagwo Theuda no igue na history ya ndore mari ma mobilizer Theuda na kiari mobilizer uria wetuaga mundu ma uyu ni munene wa watho no hakiri arathoma mawatho akirumirirwo ni andu ta 400 agicoka akiuragwo nao acio othe mathikaga niwe makihurunjuka uhoro wao ukiaga kiene iyo ni history number 1 ya mundu wetagwo Theuda na yarehwo no ni mufarisayo wetagwo Gamalieli na arenda gwika ati arenda kwaririria kigongona kia Ngai arenda kwaririria munabii mundu wa Ngai arenda kwaririria upcoming pastors aya maretwa Petro aya maretwa Paulo aya maretwa Silas aya maretwa James ni arenda kwaririria na ena history tondu report icio ni igeraga moko-ini ma maruya mwathani arogocwo na ni waigua ni mundu wekirirwo Bwana asifiwe sana na thutha wake hagiukira ungi wetagwo Judasi wa kuria Galili ni waigua na rugano rwega Bwana asifiwe sana matuko maria kweyandikithagio akiguciriria andu amwe mamurumirire ucio nake agitoma nao aria othe mathikaga niwe makiharaganio ni uria tumundu tumagira tukiraudi pura mwathani arogocwo magacoka magatoma Judas ni gutoma atomire na noigwa nake Theuda mandiko maroiga atia etuaga mundu ma na no spirit ino ikwe ya Theuda ya andu maretua ndukarau na magetua ni waruti wa magongona maria magirire na magetua ni wandu aria mohigirire maundu-ini muno maundu-ire spirit ino ikwe ya Theuda Ngai arogutigithukania na spirit ino ya gwitua mundu ma teithio ni ithuĩ tuohĩgĩrĩire mũno ũruti-inĩ wa magongona we Ngai arotũteithia Bwana asifiwe sana maandĩko makoiga atĩ rĩu nĩ mũgambo wa Gamalieli mũndũ ũyũ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno na mũrutani wa watho rĩgithĩ ti gũkiuga arĩ lecturer nĩ gũthomithania thomithanagia ũhoro wa watho arĩ rũya lecturer Bwana asifiwe sana ũguo arĩ mũndũ wohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya na nĩ arĩ na history njega tondũ ũgĩthomithio ũndũ ũtarĩ na history yaguo wega mwathani arogocwo nĩ tũranyitanĩra ndungata cia baba Kamũnĩndiga 36 ikoiga atĩrĩrĩ naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ eheriai andũ aya mũtigane nao tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩ ũra biũ haiya nĩguo mũnene wa watho ũrĩa atua watho mũrutani wa watho ũrĩa atua watho tondũ nĩ harĩ tofauti ya mũnene wa watho na mũrutani wa mawatho mũrutani githĩ ti gũkiuga nĩ malecturer kana tũngiuga nĩkĩ ta ndeithiei hau na mũtikarehe kaũndũ gĩa gũtũma ngene mathaa nĩ mathiru mwathani arogocwo no nĩ tũkũrĩkia maandĩko makoiga atĩrĩrĩ naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ eheriai andũ aya mũtigane nao tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩ ũra biũ 39 no ũngĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai rĩ nĩ mũrĩremwo nĩ gũtũma andũ acio more tiga hihi mũkorirwo o mũkĩhũrana na Ngai tamaka kĩgongona kĩrarĩrĩrio nũ kĩrarĩrĩrio nĩ mũfarisai kĩrarĩrĩrio nĩ mũkaridei kĩrarĩrĩrio nginya nĩ andũ matoĩ Ngai tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ matuĩkire a devil worshipper nĩo marenda kũhukia na kũnina wĩra wa Ngai nao magĩtĩkania nake na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩo makĩmahũrithia makĩmakania matikae gũcoka kwaria tondũ no nginya ũngĩanyitirwo nĩ Mũisiraeli wĩna mahĩtia ũhũrwo na iboko 5 nĩ mũthomithia ũhoro ũcio wa iboko 5 na icio nĩ njũĩ nĩ tũrĩnyita wega mwathani arogocwo makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ na rĩtwa rĩa Jesũ makĩmarekia mathiĩ ona makanio ona mekĩrĩte iboko cia na haha thutha rĩ nyũrana ta mekũigua magĩkiuma kĩama-inĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru
akũmenererio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu, na matigana gũtiga kũrutana na kũheana ũhoro wa Jesũ atĩ nĩwe Kristo mĩthenya yothe marĩ hekalu-inĩ ona marĩ kwao mĩciĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno arĩa tuma nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na arĩa tuma nao tungata-inĩ. Tũtinathoma ũhoro wa Danieli ũmũthĩ, na ti kuga nĩ tũtihĩtĩtie. Ngwĩciria ũguo nĩguo Roho wa Ngai egũtũharĩrĩirie na akenda tũnyite. Ngai amũrathime inyuothe twanyitanĩra na inyuĩ, na nĩ tũmwendete na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wanyu, na ngwatanĩro ĩno ĩtũũrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũhunjie na tũtungate kiugo kĩa Ngai. Arĩa tuma nao Kawangware, Ngai amũrathime ona mwĩke maũndũ manene na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai. Arĩa tũkũnyitanĩire nao kuma rũcinĩ thaa 10 thinacara nginya thaa 4, kuma thaa 4 nginya thaa 7, kuma thaa 7 nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ biũ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na nĩ tũrĩ na account ya Theophilus TV Facebook, na Ngai nĩ ekũmũteithia mũraiki page ĩyo na tũmĩanĩrĩre mũno nĩgetha Ngai witũ onekana, nĩgetha rĩrĩa twĩkĩre tũgathiaga na account ya Theophilus TV. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ tũmwendete. Rĩu no mũthenya ũyũ wa rũciũ ngwĩrĩtwo atĩ nĩ Reverend Rachel. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night. Ndikae kwaria matũhũhũ tondũ ndiranyita ũrĩa ngwĩrĩtwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata